nilipata 390 katika mtihani wangu wa KCPE. Niliitwa shule ya upili ya Musingu, lakini sina uwezo. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia karo ya shule. Ningeomba mtu aliye hapo anayenitazama, tafadhali naomba kusaidiwa. Nĩ kĩrĩro kĩa John Gershon Kiplagat, ũrĩa thutha wa gũthoma na thĩna agĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo na mũthia-inĩ gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩake gĩa KCPE. Wendi wake wa gũtwarithia na mbere mathomo make ũroneka kũringa ihiga. Gershon ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa elimu mwena wa Nanyuki, mũikari wa kaunti ya Nakuru, agĩtarĩria ũrĩa athomete na thĩna, ũguo akĩhoya andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Nikimaliza masomo yangu niwe pilot, ndio nataka kuwa, alafu baadaye nitasaidia watoto wengine walio kama mimi, na pia nitashukuru mwenye atanisaidia. Na keithe wa Gershon niwe John Kiplagat nĩatarĩirie mageria make ma kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte nginyagia kaunti ya Nakuru, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũragĩa na maciaro. Nimejaribu katika uwezo wa CDF, sijaweza kufaulu. Nimejaribu KCB scholarship na si kufaulu. Nimejaribu pia Equity Bank scholarship na bado si kufaulu. Kwa hivyo ningeomba yeyote ambaye anaweza anisaidie niweze kupeleka mtoto kwa shule ya upili. Mwĩhoko wa Gershon nĩ kũrĩ ya Kenya narĩ one mweke wa gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake wa kĩmathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ibataro wa Mwangi.